na murika muici eno icokio to ni yahoririo riu ona mundu agika uru ndaronwo to ni nduma-ini mieri 3 gitikoretwo gikiona koguo ni turahoya gicokio tondu nako kirareho tutingirairwo. Giki nikio gikoretwo kiri kihumo kioha gukuwa ugitiri itura-ini riri ria Karadi Marmanet kaunti-ini ya Laikipia thutha wa gitawa kiria kuingi kiuikaine ta mlika muici gukorwo gikihora o mieri 3 mihituku kuria meitu yoete kamweke kau ka nduma-ndumanu kumanyarira. Turamaka ni uria insecurity koretwo ya haria juu ni gukoretwo gukiiywo itura riri ritu ni gukorwo tawa witu wa twareheirwo ni kanju guku ni ukoretwo uhorete tukuma kinya mathaa motuku ni kurako kwina waganu muingi urekika tondu kambi ino itu ndiri na utheri. Aikari aya ni mataririo ria ndumera ingira na kumaguoyohia o utuku makirara makiugithio mbu na gwakia magatara hathara iria matigwo nayo ni aria magetha kuria matahandite. Itura riri ritu ria Karandi ni tatwatiganeirio tondu o muthenya turarora mbu o muthenya ni kuga mbu tondu ni ndiraririkana wiki teno yothe tukoretwo tukinyamario tondu ta Saturday utuku ni gwa bunjirwo nyumba mabiacara ta 7 uguo na makiiywo ona guku gwakwa gwikwa mbere ni kwairwo indo cia mbeca nyingi muno. Uritu wa kuhora gwa gitawa giki uraiguo makiria ni onjoria aria marahinyiririka kuhinga mawira mao tene amwe ao ona magitigira kugerwo ngero o ene. Rutaithio kwa sairetu mone igwa nginya gwa kuinuka tondu amenya ukuthi kuhingaira kana umiro hauja. Riu ni tukoretwo na mathina maingi guku ni turathinio ni mikoro muthenya na nginya tukaremwo ni guikara wira-ini tondu tukiendagia nginya thaa 3 mundu arahinga thinacara nigetha inuke ni tondu mikora ni ratuthinia muno. Tari utuku o muthi guku ni kurarepirwo bunda kiundu tutari tuona itura riri anake marerutire tutanamenya nia bunda cia muthuri haha gicagi witagwo itho wa gacanja iraripwo ni anake tukoria rucini bunda icio ithu tathuria nyumba 10 na borithi cianangitwo na njira nene muno, na inakuwa ya kwamba kuna kitu fulani ya hiyo taa ambayo haipatikani kwa haraka. Kwa hivyo tumejaribu kuambia wananchi wawe na patience. Riu aikari aya marahoya thirikari ya kaunti marumbuye ni mathondekere gitawa kiu ne mongerere maafitha a borithi kuona ceceni iria iri guku iri na borithi eri tu na inspector umwe. Kwa hivyo tungeomba at least tuongezewe askari ikiwezekana. Aikari aya riu mahocetie mwihoko wa gucokereria kwa mihango ya o muthenya kuri thirikari ya kaunti ino. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani.